Nĩ mũbango ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a ũrĩa ũtanyĩtwo kũhe barabara cia mataũni matiganĩte kaunti-inĩ ĩno ũthiũ mwerũ, kuona nyingĩ cia barabara ikoretwo cienjekete na gũthararia mĩhang'o ya wonjoria. Nĩ ĩkoretwo ĩ njũru mũno kwa ihinda iraihu mũno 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 mũno, na barabara ĩno nĩyo ĩkoretwo ĩnyitithanĩtie taũni ya Maragwa na kũndũ gũgwĩtwo Main Road, na koguo nĩ kuga atĩ rĩrĩa barabara ĩno ĩthondeketwo, nĩ kuga atĩ rĩu biacara cia Maragwa nĩ cikũhingũka. Akĩrugũria mũbango ũrĩa ũĩkaine ta Smart City taũni-inĩ ya Maragwa, Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata augĩte arĩ na muoroto wa kũhingũra mataũni macio makĩria nĩguo kũhotithia wonjoria gũtherema. Nĩkĩo twokire na program ĩno ĩtagwo Smart City. Kuma rĩrĩa kaunti cianjĩrĩirie, Murang'a rĩu nĩ ĩranjĩrĩirie gwĩkĩrĩra aikari a taũni rami thĩinĩ wa Murang'a. Kang'ata ũrĩa ũmũthĩ akũhingũraga barabara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie taũni ya Maragwa na barabara nene ya kuma Murang'a gũthiĩ Keno, na ĩrĩa nĩyo mũnyiginyigi wa taũni ĩno, augĩte ahũri biacara makoretwo na ihinda iritũ kũingĩria indo ciao taũni-inĩ ĩno, no rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũkũmaninĩra mĩnyamarĩko ĩno. Tũkwenda kũmũ-promise nĩ tũrĩ-ensure nĩ tũra maintain bara ĩno, nĩma nĩ ĩgĩaga na mathĩna hapa na pale, koguo tũtikuma, nĩ tũgũkorwo na machinery ya gwĩka kĩndũ gĩtagwo maintenance kũngĩgĩa na thĩna wĩgiĩ bara ĩno. Tũngĩhoya oguo barabara ĩno yathondekwo na yekĩrwo rami, tondũ nĩ barabara ĩkoragwo ya borithi, tũrenda matawa, twĩkĩrĩrwo matawa nĩgetha barabara ĩno ĩgĩthakare gũthakara. Mwena-inĩ wao, aikari a taũni ĩno o ũndũ ũmwe na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mĩrĩ Waithĩra wa Maua matinahitha gĩkeno kĩao, makiuga mĩtangĩko ya ihinda iraya nĩ ĩgũkinya mũthia. Nĩ njoketie ngatho nĩ ũndũ wa county government ya Murang'a, mũno mũno nĩ ũndũ wa Kang'ata gũtũthondekera kabarabara gaka na maũndũ mangĩ maingĩ. Nĩtũkenete mũno nĩ ũndũ wa barabara ĩno, tondũ ithuĩ ta andũ akũrũ tũthiaga tũkĩhetaga nĩ ũndũ wa nduthi na ngari, tondũ kabarabara gaka karaiganaga rũhĩ. Silas Mwangi nĩ ũmwe wa arĩa marĩ na mawathe, akiuga rĩu gĩtĩ gĩake gĩa gũtindĩkwo gĩtigũcoka kũmũthumbũra gũtindĩka mũgarũ na ũrĩa ũrarĩ hau kabere. Nĩ ngenete mũno nĩ barabara ĩno gwĩkĩrwo rami, tondũ ngari ici, ngari nĩ ya disabled irahĩtũka gũkũ ĩkaunĩkanga magũrũ. Nĩ twakena mũno, nĩ thengiũ mũno nĩ gũtwĩciria mũno na kũnyitĩra andũ a mawathe na gũtũhengera kinya wheelchair ici citũ. Nĩ twarĩ na thĩna mũno tondũ wa ngari ici yathũka magũrũ, tũtironaga mũndũ wa gũtũteithia, no tondũ nĩ wokire, Ngai akũrathima na atũteithia, ũratũhengere, ũragĩa ũgĩ wa gũtũteithia gũtũhengera tu wheelchair. Nĩ tũkenete mũno, gavana, na ũnyitĩrĩre hau ũnyitĩrĩire, tũrorere kinya thoko ici citũ. Barabara ĩno nĩyo ĩnyitithanĩtie taũni ya Maragwa na barabara nene ĩrĩa yumĩte Murang'a gũthiĩ Keno. Aikari a Maragwa makiuga nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhingũra ũtonga wa Maragwa na kũmĩbatithia rĩtwa na kũmĩta Police Road. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.